Muthenya umwe kari ya maita mana mukaima hau mwathie hari ingi mutikiaga ndeto cia kwaria mukaria nginya cia bururi na gutikiagaga mundu ubataraga tu kugwetera mundu ritwa ugenda mucene mwega ri ubataraga tu ukagweta ritwa o uguo tu kaohega gatonye kaigua mucene wa gatonye kayothe kaima hau ugathie cia siasa cia wa munyoro nibio cio utambite ugo mugakorwo ni muona ki muona toro ni muona toro to ringi na ringi ni wikoraga ati ndeto icio riria wathi wa ciana especially cia kwikwegi cia kwikwegi ni itambaga muno ni iri maguru na igicoka gucokerera by the way uhoro ucio ukoragwo cenjetie completely no ria we waui ukoragwo cenjetie ona ndungiuga hotete we ati niyo waheanite we acha it changes tondu gutuikaga atiriri wakamuiria uma wohete iratu ri wakamuiria uma wohete iratu niguo maini makorwo mathiurukite na magacoka hau morohera iratu oguo mai maini makorwo mathiurukite na magacoka ki hau hari uma hau uma orohera ki orohera iratu so it happens ringi na ringi ni ukoraga andu makiraga na mathina mao tondu ringi na ringi mahe andu ao mahe arata ao mahe andu aria mangithigiriria ati no mamateithie andu acio wakora ati mundu ucio ndangiguteithia ona ndegũgũteithia ona ndaima na ngora guteithia we ona ndiwe ukwihenetie ati mundu ucio no ekete no aguteithie wakora mundu ucio ndangiguteithia in fact na rundu ro ukoragwo iho muru na niguo njugaga ni muru ni hari hakinyaga ati ndeto icio riwe ugukite ndina guteithia na still ni ndathie ndacitambi andu aingi makirite na mathina mao ihiko-ini angiona ni mirimu angi ni maundu maria tukiugaga ni ma stress cia ciana ciao ndikiuka ngui horo wa stress cia mwana wakwa because you basically know na ni uramenya wega what is good what will happen of course hau no kinyaga ugaturia maru okera Ngai maria maragerera ngoro-ini ino yakwa we ni we umaine niguo